Otetiro geinero amashanido kuthira kawatera koromere na deto ate tsogori akauntini ya Kirinyaga hamwe na rugamithia aria mari hau kabere makoretwo magicogera muingi makiuga arimi ni maraiywo kiro cia macani na fataraitha redio na thogora wa iguru. Arugamiri ya ihinda riri ya Zone 5 matongoretio ni muikari giti wao John Mithamo wa Susana ni mokiriri ya tongori aya makiuga itanya riao ni guthararia mihango ya thuguri ya macani. Merwo tutietikira na maheni macio menamo makuga ati nituraiye kiro ati nitureda kuongerera kiro ithuĩ turathurirwo twĩ reformists akugitira mukuria wa cai na mukuria wa cai athikiririe wega. Nie ndaugire gutire kiro ya mukuria ikaiwo jikarire giti arugamiria ya maugite o hari kindu kia macani murimi akoretwo gitinyo kiro emwe na one kumana na riera kaunti ineno na gucungiria macani magikinya itinga gukorwo matete kiro o ndumwe na macani maria moragira fandaini. Humidity ni wera affect muno makiria plus atuia ya uria matuaga cai heta kataka ingi mekiraga ku tari ukuri ukuigua kwina kiuno kana muti munene wona wanyi wona indo icio ciatukanio kou ri plus humidity ri ni gukwagirira kweri kilo cia murimi no nginya cingika atia ingithuka plus factory cito imwe uria cihana bara ya murimi wa macani ateithike tugirie wastage tugirie spillage ati macani maya kuma uria umira mugunda nogo makinyaga factory haa gatagatiini ri hora kilo ithano kana hora nuthu kana hora kuota kuote utungimini na atiethire tuike ndiuraga. Mwena-inĩ wĩgiĩ bataraitha wa Susana augĩte thirikari nĩ yarekereirie bataraitha ya raithi na arĩmi makĩona ciringi 3000 mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo atĩ arĩmi mendeirio ciringi 3000 harĩ mũhuko wa bataraitha. Fertilizer nĩ ĩrarehirwo na thirikari ĩratũteithia na rĩu fertilizer mũkũria arenderio 3500 no siasa nĩ mũraigua siasa cikĩhũrwo fertilizer redio ciringi 3000 oho nĩ mongereire atĩ ũteti ũyũ waya gũthararia maũndũ megiĩ thũgũrĩ ya macani arĩmi mathiĩ na mbere na gũcogerwo magomere ũtui wa macani rĩu makiuga marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ agunĩka na bonathi ya igũrũ mwaka ũkĩte. Andũ arĩa marenda itĩ nĩ marerirwo wega nĩ thirikari meterere nginya ithurano cigetwo na ningĩ nĩ tũroria thirikari tondũ nĩ tũragĩa na AGM citũ ĩgitĩre AGM citũ tondũ andũ acio marenda gũthũkia wagĩrĩru ũrĩa ũkoretwo kuo cai-inĩ na nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga arũgamĩri arĩa marĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ maugĩte matirenda ũteti kũingĩrio rũhonge-inĩ rũrũ rĩu makĩranĩra gũtungatĩra mũrĩmi hamwe na gũcokia ciũria iria mũrĩmi arĩ nacio handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.